Ngai mwega wembotangiri waita Mwamukiri magongo na mandwairo Ngai uri mbere tutingi hotu nithu na utiare thimo hinde yo aca no riu nimona ndite na Julius Kang'ethe na Julius Kang'ethe akigwa ngoro yake maitho baithe ni mo mambire kuona yes ngoro nawe kihura mukonde ciega icio ingi ciothe ikoragwo cie atumwo ikano no amenyo uguo nengorwa ciero kora iguthie icio ingi ne ngombo ikoragwo cie ngombo ngoro na maitho emde cio maki ya maundu mothe maitho marikia kuona katari ndui maikagiria ngoro horo cio ngoro ya hura mukonde ngombo ingi riu cietagwo moko maniuru kanua maguru ikoragwo cie ngombo na meciria ngetha mamberia gwiciria mundu ucio yes na kumba ithe niguo maguru macoka kuona makiri ciaku cia wana muno nikorigwo watutwaraga kuu gwika atia ari gututwara hatari kuria uria maguru mathire ihenya morite ari uria maguru mathire ihenya morite kari horo wa itheru nginya moko kurigagwo meciragia atia ciega imwe by the way maira marerutithagio katari ona timacio by the way tondu maguru magirwo gukorwo ugithie gwika wega banyita ugithie gwika ki wega ugithie gwika wega tiko hiuhagie maguru ugithie gwika uru moko namo magirwo gukorwo makineana na makiamukira indo njega banyita no ti indo ici turona Kenya ikineanwo ikiamukagirwo indo cia ungumania nigithiru kuona maitho na mori maitho ni magai gutaithia ngwire hau niho by the way kiu nikio gicicio kia ngoro maitho na maitho kata let me tell you one thing na nduraga ngwiraga o to rio thiaga ukiroragira nyumba thaka no gwaguo kwirora indo iria ciothe Ngai ombite thaka ni hatai na mundu ranguria ngiuria utagwitigira no utagwitigira yes wona kindu kiaga kiahituka pinduka kiria thina ukagira riri ngoro nayo ri ndiko ya wana tondu yahota gukwira uhure mukonde and then you be by the one who is at home yes let me tell you no kwirorera ndari gutura ngwiragira mitambo gutire mahetia ndukanagiwa ati ni nyina wa Wangari ati muiki muthaka we humbite wega akanyoroka niwe ucio agirite taki yes mukahitukana nake oguo ukegirwo no rugame we hugure ni ucio wirorere wega wa Ngai mwe anyita jiraga kuria atiri umwira ati ni nguonete tari kirima ndona tari mauti Kenya ndaiga nyambe ndirorere iga riu no tari ari aregirwo ni aki akoine akoine wena wamukora mai meriko magima ndi mukwirana uikare haraihu nginya riria uri mbekicwa ni ngima ya rugo na ne umariko na ndiacomoka ku ndiacomoka riko no ndwagirwo ni kugirio tondu riu ri thina uria ungikorwo wi munene ri ni nyina wa Wangari we mwenje we akirorera kana nyina wa Mburu akirugama kwirorera arume ti mahua ma Ngai acha tumia rio wa magai anyita nuona nginya njuire ciao nuona ni urwakirwo kona ta mundurume we njuire ta ikoragwo na atumia aca matakiri ciaro menetha ngari na mahinga ithiru kuona no ni ukoragwo konaga ati mutumia na ni Mukenya njuire yake by the way iharurukite gaikuruka nginya kiria nginya ngongo ngongo na ni Mukenya ti muthungu ithiru kuona igacoka gathondekwo wega urore shape ya maitho mao ndikorwo hana shape ya maitho ma arume taruma itho ma mundu gwitwo muhindi exhauster nyina Wangari kana nyina Mburu no arugame kurorera muhindi exhauster ati ucio ni ubi wa Ngai ati ni gukenera ndirakenerera ubi wa Ngai kana kimani wa Turago mundu no rorire kibeti mundu kibeti Alikoigwa nginya atumia enyewe ni maugaga atiriri ungenda kumenya mundurume ri mundurume nutagwo na kiratu musibi indo icio na tha no ndukaigwa mundu ate njuire kana ate uthio wake ngamiromo yake matakiri riu ri thina ukoragwo wi hau maitho ni mo monaga
maitho ni momoneire mundu gwitwo Julius makimuonera ngoro nawe kihura muhuri ikihura muhuri mahinda gutari nginya thimu mahinda kwariga gwatiri ungienda mundu ucio kamukira no kamuona atia you get the point mahinda ate Sara Madonna ari Kiambu no kangethe nio Kiambu nene take in fact ona Sara Madonna angiamuria kwa onde githunguri ihinda ndangamenyira haria kumuruta githunguri it was very difficult by those times wanyita na riu ni araiga atiriri maitho ni momonire tondu maitho ni mogicicio kia ngoro ngoro nayo ri ikihura muhuri riu kuma hau ciega icinge ciothe itangikite na ikagieka nginya mesire no maragieka moko no maragieka kanua niko kauru ni kambiriria kumbura ndiru kuona no gwe niguo gukoragwo by the way aikwagi kitu ingine na nikio waiguire by the way atiriri maitho by the way ndugecirie kathaje ni magome mega uguo ndugecirie ati ni mega maitho ndugecirie ni mega acha maitho matumite andu aingi muno makagwa thina-ini ni thina-ini oritho tu kuona ni agirire oriona nginya ona haria ukinyanditie na thirikari uge ntari ko ndari gicumumu kandi maitho makoko mationaga tondu ndingionire Agora. Anyita. Yes. Usemanagia nana kena goko makihihinyo. No achoka akiroka igwa mwana keje ni kuona onire. Niliona nikasema ni poa. Hali umenye tirito lirahinyo. Aza. Hokoraga taru tajera atiriri kwa yoro ama. Taru kata utire mundu to ATM ikoragwo na mbia. Ndiretigo. Yes. No ndwe moko matire mona ATM ikoragwo na mbia. Niki kionaga? Ni maitho. Makona ATM ikoragwo na ki? Na mbia. Na mbeca. Riu gacoka riu kuma hu kaini ngeji kindu gitagwo your mind. Yes. Kana ngorwe kambeka hura muhuri. Ati ATM ikoragwo na ki? Na mbia. Kuma uri kaini ngeji riu your mind. Yes. Na other resources. Nigetha muiye mbeca iriku icio ire ATM ine itanake aria anake acio tondu ni mamenya bengi ni koragwo na mbia ndwi ni maitho monete nduri hingo gakora mugongo ukiona ati bengi ni koragwo na mbia anyita anake acio magicimba muhunguru ihinda ria mieri 6 yes makikira makitambia makiruta mbia maruta mbia riu kuma hau ri maherithagia nginya matu Ginyamata kega gutare wera kiaruti wambia icio mona mbeca icio ri arake ucio mari amagegania mona mbeca icio ria macionire ri yes magicoka makigwa hari arume mekaga atia magwaga arume magia bi mundurume agia bi na ni anake anini no akona mari ona thakame hiyo riu mathire kuria witeithie nikuo maguraga mizinga yes ya menene magicoka magitahikia kiriu rahikia kiriu na maselfie Aikia mwagere ule makome mema NYS. Ndio ma NYS. Na meta wogi. NIS. One amaturegia mauru na guku gucinia maji. NIS. One yazio. Kato kole ziria ndo ikemanyita iruoko. Ni ahiki. Ni maiko NYS yandikite ahiki ingi muno. NIS. One yo nginya kule mo bypass. Mo okaga owe wathi aura ndiru yaku ukamona mukona muiki mwega hituka ukamuria kanyua gaki matuikanagia kuguothe uthi kuru matatuikanagia na ni information maroya no anyita iru nuye arume acio no acokire kumaigua ndire kura macokire kugia ndio mwari wa kuria kwanyu nyiri kuria nyiri no amenya riu anake acio mati amenyire besa na hikiti tukanaga ndama ina maguta tukanaga ege mwakirira and the rest of the story the rest is history as they say no menye mugongo nduri handu mugongo tani uri kirogo witoro urie mugongo waku kana no ino ti agiri ndugacokia utakioi no uria ritho kana ngunengera inoti igana ngure no ni ya ngiri ritho riugaga kana niko kanagirira tondu kero tauga tio ritho ukoraga nurona mundu atengeretio aiyete yes muici aiyete edwe muici aiyete maitho ni mamako monete kira gikuyu magoro hati handu monaga aza ona madakonsidaga magoro ona hati handu makomonete magakira ogwo muici agakira akona
haria hena kanyamu kega ga kugutha tiguo ni maitho monaga makuhiriria ke hakiri ikera moko atiriri kazi kwako moko makagutha augiririo ri maitho ngoro meciria ciothe cia maguru nwe torete iguru cia guthaitha maguru torete iguru Petrolete iguru manyitwo ri magituika ni manyitwo ri ithondagirira ihenya anyitwo ri mugongo uragia atiri kari kimwikire tando mugongo ni kuragurwo bibo ni kuragurwo yanyu ndaigua gwicia ni Ephesians kindu ta ithano hau uguo niho ekoragwo kana Akolosai ithatu he handu maundu makoragwo macio no maigue hindi atumia meragwo ati be submissive na niguo makoragwo na nwaigua atumia acio mari eriri marauga makaria makauga hino ni twathie riu angikorwo ati mwana riri agaturiria itumbĩ rimwe turi othe na muthuri by the aracoka kundu kuingio no ngithikiriria ri maundu mothe aratigira atumia aya na ni ere arahwania neri na ni akeri me hau na muthia no kirumi mamutigira hatiri undu ungi maiga kagiro ugigathie Nairobi uri nyama na ithu tunyuage ukunja hiko we ukare huku wikindaya na akiamera ni ndirathukuma na ikuruka ni thukumaga rwanyita na ingira matatu ni eri na ni amatoria we uyu umweri na we ni wora thukuma no ri umwe no nyumba mukiaria riu maundu ma muthemba ta ma waigua ri gukiguikaga tari kirindi tari mucemanio wa campaign huiria ikou and you are just the two of you aya ni mundu rumio munene atumia eri na atumia acio eri me hamwe no menyo mwe ni muikambana ni ukite na nguku kuma kwao amwizo mena maria kimana witikio nini imana witikio andu aria makoretwo mena munyako ucio ri ne atumia marariho ihinda rirariho ria gutarari na ndigano icio uronaga kana horo wa kuiguaga ati mutumia umwe ena ciana inya no gutire kamukeke na ithe ihinda rirariho by the way ati mutumia angiakuhikeire kata na atuike riu ni mwagia kana na ndi agithie ni acokaga mukagio kangi na agacoka mukagia gatatu na agacoka mukagia gakana na ndi tondu andu anyu nao ni moi ati ni mwatigarie no ni acokaga koguo akiuma kwanyu atigiria atua baba wanyu agacoka ria keri agoka ninge akagia ihu no ni mwatiganire akagia mamu wanyu anyita akaigua ndaiganetie agagwita ringi mukagia kauni agaciara ithe riu tha icio tigana na mundu na aguciarĩire thoguo ni amuciarĩte mwatigana mĩeri ĩna mĩeri 5-6 agaciara ithe mukihura mwaka ukone na muthungu ena kana ka muthungu Taru tiganĩte na njĩra ya Ngai agithĩte gũgĩthiĩ na Ngai na njĩndani mugicoka kuonana thutha wa mwaka uramuona na twana tutatu arongithia ka muthungu aria bypass ngari-inĩ athire akioya ka muthungu kana ona ni maragia na muthungu uyu maina macio ni mathiru uthie mundu ngitekia kana etekere ati budget to ino ibango asa ai uvangire ona ati nikio renda tweke ati tuvange ya gwika atia reke ngwire uko wira gwa tiriri wibange kana tukubange na ndungikorwo na aciari agukwira tukubange ni umwe na ni aragutoria aragutindikiriria kona-ini tondu nake ahetwo hinya ni thirikari ndungimutoria na ndungimuhota ai ene ki urauga na no igwe nginya ni arahandu arakinya kamwe na waithira mbere guikia kanua kagu ni gugutama we tageria akwiraga Goma haria rugeire tuone ijori ati mati ndi ukongotha ndire nigaragari iria cia kuthia akuringaringa na ni wakua nyumba so giconoka ati ati no ujoere guoko wacoka kaigua ati ona ungirora namba ya athuri aria
mararuta wira Nairobi makiinuka gicagire imedidimia sana sagu itoke sagita kyo no mwe leo ndokimenya no tene mari kwa ingi muno sande tha 8 ri wona kama kiumagario ni na mutumia akuite bag ngiako yandikitwo sport akiumagaria muthe no kaigwa hikira kihau thiini kama vuto kamwe saka ogwo tera nyina ngari uraruta wira urenda kuruta wira keria Naikuru yes na kaikara Nairobi atigaga wake wira oka mwikara akona thire ojigera ka biashara ni yedie na thire ona kwendia matharu ndiregete no ndoko tiga uko Nairobi ithu ndo ratotiga ratotiga ikone wira wa horo transfer kama me haigura office kuria Naikuru wero we othie ku kana wana guku office cie na goro muno esire tuthambire Naikuru tiga nyumba yaku akite ukomborithagia murio mugakombore na kumuri othe no thambie kijaziana Sorry waya aya atene no kirumi we ndo kwaigwa tiga kirumi no kirumi matika tu na muthuri cia makoma still na mera reke ithie gathukome niene ndirathukuma wira uria munene ndio matigirwo marere ciana gwatuika nginya na mathukuma meka ati na materere makurari ciana igatukanagirio hau muthene inama authi ndo iragorwo nduka-ini thaici munywa ndubia thiko igiri ukaigwa murango rucinde kwa guthaguthwo wathie kuhingura wina matorotoro kona ni ithe ukona ni cibu ciwago ya thirikari ni kinyeirwo ni uhoro ati ni urakuraga ciana ni urahutia ciana muthuri uyu Kabeto ya nebia tukwamba kuhurira riri tumana andu tuba citorire thimu eno thene agarurukire muno imepiduka sana seso weziri ati uikara uria guka guikaraga aza you be castrated along the way and you not be able to sit in the table of men. I'm telling you, yes, you'll be sitting at the table of women. Yes. Ana Maria na yezi yaku na kerea na urota wona miromo moro ni amenyerere ndiri ndo guga oi mudaga kwa kero oi kaigata gwakwa ni ikarirwo tene na wesa ko ri sawa ho jojo ni ndetikirio horocio Wewe kaga baga be hau rwatiri ati ugoka kunjira we no ikarirwo muno ukiraga mutumia ati mekuri ati ikorobia mekuri itumbe ati mutumia ari katheine ari kianja kana kari cia gatheine akangwire ugona thirikari hau yes andu wona by the way kata mutumia athiete akaririra thigari cia rume ugoka kugirwo uria wikagwo waragiza kwa cia rume kijoko oria thika ya maheki na no guthia athi report auga ni uramuguthire ruhiho kana uramuthire etandire ni ukumuhura na ndu rwakikora hurite mutumia ruhi agacoka agathie borithi ndu yathia na mute wake hato agithuaga agacoka ke wacuka uthio wothe na ndohete nyonyo azireketi ogwo kwa kiria ogwo intimidate thigari ndu arathia agithuaga na ndu ni kumuorotora muro wehera githuaga kengwire thigari cioka na ikaipotiza na mwana umegani anapiga wanawake siku hizi anapiga karibu auwe amoroto gwatu amoroto hera ndikwa na idea ndu azoka kunegenia we kunegenia githepa kiu hero zile ndu post yerio hau tele koraihu yes au maana tari na gikuo kiria makomaga nakio kiraihu gitagwa ngandera ngandui kinyamu kiho we kiu kiria kinaiti dress nikiacomokaga nakio acoka njuire acoka ko hariri gicuka gia kiria gia tano tena kina rendi na moko meri magaithanitie akoha akianda we ndauzia zia hukau ai mwanaume
Kwani mabibi wanapigwa, wewe ni mwanaume mjinga sana. Watengolia kama hii ni mama yako wewe, ukaitikia pigwa namna hiyo. Ukarigo gai. Ramoli lele. Kumwona. Niko hizi. Sasa ukinyoja he jaji. Oi. Jaji ikorokagia masisio. Agacoka kama abatia. Akaiga we woman eater. You're not fit to be in the society. Sana etagwo Shami Muraya. Oh yes. Wawaire. Ni ndagithire kuri rora mena ndindiko. Na musaimo makerera thina kuu muno. Makerera thina kuu muno nginya mundu angirite ugwa getha mami. Ena no amenya hinde ugucia kire ati thimu. Ici cietagwo cia moko. Ona internet itangire kuo. Yamo na www. Yes. Ndiro kuona. Na gona ko yari kuo ri. Kuma thike kahotire nginya na gu communicate. Tondu no igwa kindu kia mbere ona muragithungu wenda kiine wega biu. Tondu riu ona ugithikagiriria haica ndege ri. Ithu twiguire morania muthungu mwe aigire abunomo. Nihiko ya guthie ruraya ri. Yes. Kwale a very big deal. I'm telling you. Ate uiguita mundu ni arathie ruraya ri. Itura igima ni riarugamaga. Riarugamaga. Utuikite mundu ni arathie ruraya. Utuikite mundu ni arathie ruraya. No thiko ici andu mathiaga na magacoka tari mikora. Ona mundu atakiuga gati anga ni ndirathie. Uigwa mundu akwira atiriri. Ukamo by the way ukamuhuragira na thimu yake. Ukaigwa yarira kaundu to nekirite roaming. Ikarira kaundu. Ndagukuoera. Ito ndarendo rio bia. Nwanyita. Mugacoka riu thutha ciumia taigire kana ciumia ithatu ri. Mwatungana ri. Ukaigwa kwira atiriri ndambite gukinya Michigan. Ciumia icio ithatu ndai Michigan. Ndola ndokire hwae. Leo andona matigire kuga nyumagaria. Atiriri kwi maundu thiko ici mataina magerio kata. Let me tell you. Yes. Undu wa mbere kwaria githungu. Andu ni matitindanagira. No igwa mundu gwitwo Pieroro etoko Pieroro Mumba. Piero. Kwi mundu tindanagira nake. Aza. Kwi mundu ona ukoragwo hau. Aza. Ona utire mundu tindanagira. Kimani wa kunjiria kere githungu ri. No tamuthikagiriria. Ozio ndo wa mbere. Andu ni matitindanagira. Yes, ita oraria broken. Oraria kifata kile kile oroiga. Fatare kile oroiga. Uthi mundu kwa ona shughuli na ona sonko. Uthi mundu tindanagira. Ona uthi mundu guaga ati akacia thire cekuru ati ndo kwaria githungu. Andu othe ni maririe githungu. Ni maririe githungu. Kuma hau guthie ruraya ci undu wa kuinamirio. Aza. Ati ni rathire ruraya. Aza. Ati turege ati agorari ati hindi haria thi America. Riu ni rugano rwaku we. Waigwa na maikarete metha-ini. Ndenda next week ndenda guthie kuria Dubai. Gakagire. We waita. Ati mundu rakuria niki uragira kou. Aza. Uthi mundu ratindanira. Uthi mundu tindanagira. No kahinda karari hori. Kahinda rirari ho. Na gucoke gutuike ati ona mutiretia ki. Na ni murathi kwe mundu wanyu rathie ruraya. Na mutire na cai. Wanagirirwo kanitha-ini hindi ya mandirira. No na hindi ya mandirira. Hanagirirwo hau. Hakerwo na mukihoere kata. Ni tondu muthenya wa Thursday ni agathie kuria America. Ena thabari America. Ni arathie kuongerera ki? Githomo. Wanyita. Ukandirirwo guo. Ona hindi watuika ati wathie thabari ya gukena ri. Ni waigwa nginya mwaki-ini ukiandirirwo. Ona kanitha-ini kuo gukirwo ati ona mesamandio ya sibu. Sibu wa mwenye. Yes. Mageta na musemandio baratha yake. Ukaigwa na mundu tukwendaga gwete ciugo igire atanathie ruraya. Utaizire. Ogira sibu ati urathie ruraya kwa. Ni sawa. We wagicoka ni tukaria. Ena ro. Na iko kwarete mundu umete nake umete ruraya. Yes. Ena kindu areheire itura ria riothe. Exactly. O mucie. Hena kindu autariire. Riu ona hindi yo ri. Ona style iria ciakirikuo mahinda macio na mundu akiuma ruraya ri. Ite ikoragwo cingi kari muno. Mundu imana kuu tondu kana nguingi mutari muona. No riu thaa ici ukoraga nguererekirwo ni Justin Timberlake. Ni orekira.
rekira irekirwo ni muka mundu karia ka ngovu kombaga atumia othe etagwo ni kamundu kau ni ona Tiger Woods leo winayo yes nobody cares because ya kindu gitagwo globalization maundu ni mahuthire na maundu magiuka wega riu ona mathina ta mauraigwa muraya akiwa ati aririire ruraya ri anake itu na ireito itu mathie na kuata kirimo maracemania namo things are very different tondu ni andu marahota nginya kwiaria na ku express ndetiguo mwaria na muthungu mwaria na githungu aigua